Nĩ mũtino ũrahanĩkire mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ na gũtiga ciana ithatũ ikĩũrwo nĩ mĩoyo yao, gũkũ ingĩ 69 ikĩhanyũkio thibitari-inĩ citiganĩte. Mũtino ũrĩa ũronekana kwarahũra mĩtũkĩ ya honge citiganĩte thirikari-inĩ ya kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene. Mũthĩ wa ira hinga icera rĩao thukuru-inĩ ũyũ, maabitha kuma ministry-inĩ ya gĩthomo thirikari-inĩ nene nĩ marathanire imwe wa irathi cia thukuru ũyũ kũmomorwo na ciana gũthamirio mathukuru marĩa marĩ hakuhĩ. Wycliffe Omoto nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kuresoi ya Rũgongo. ECD tutawapatia darasa temporary wakibaki hapa kwa sababu hawezi kuenda mbali. Class 1 watabaki hapa, class 2 watabaki hapa na class 8. Oho nĩ athingatĩte honge citiganĩte kũnyitanĩra harĩ waki mwerũ wa thukuru ũyũ. But I've also told the head teacher to write a proposal to the ministry because the ministry also has some money. It can also assist the school so that we have a full school as fast as possible. Maya magĩthiĩ na mbere, ciana 4 harĩ 5 iria iramũkagĩra ũrigitani thibitari-inĩ wa Nakuru level 5 nĩ cihetwo rũtha thutha wa ũgima wao wa mwĩrĩ kũgacĩra. Joseph Buru nĩ ndagĩtarĩ mũnene thibitari-inĩ ũyũ. We were able also to work as a county government of Nakuru to make sure that when we release them to go home, we give them the goodwill to go back to school. We've been able to buy them a few of their requirements as far as school dressing is concerned, and we hope that when they go back to school they'll be able to catch up, recover and be able to continue with their education. Oho Buru nĩ augĩte mũrutwo ũcio ũngĩ ndarĩ hatĩka-inĩ na no arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani na motaro. One of them is still with us, not because they have any physical problem, but because they are recovering psychologically. So there is no life-threatening position that she is in. What we are waiting to do is to make sure that she's get to a point that she is able to cope and go back and continue with her education without after the trauma effect. Mwena-inĩ wake abitha mũnene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nakuru ndagĩtarĩ Samuel King'ori augĩte thirikari ya Nakuru nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria famĩlĩ iria irorirwo nĩ ciana ciao harĩ mĩbango ya mathiko. We as the county government of Nakuru, we are going to support the families so that they for all what has happened, like for example those who died, the 3 who died, we are going to also to support them because they are in mortuary. We are going to support their families. Aciari a ciana ici nĩ macoketie ngatho kuona ciana ciao nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra nguo njerũ cia thukuru o ũndũ ũmwe na kũrĩhĩrwo marĩhi ma thibitarĩ. Sababu sasa wamepona, tunashukuru Mungu. Wacha Mungu awabariki wote ambao walikuwa wanatutembelea. Serikali ya kaunti yote tumeona wameweza kuwavalisha hawa watoto kwa sababu walipokuja wengine hawakuwa na viatu kwa sababu walikuwa wametolewa huko mahali walikuwa. Nanyi na washukuru kwa kuwa mmenifika karibu. Nilikuwa na wasiwasi sana, lakini wakati niliona mmenifika karibu nikajisikia niko nyumbani na niko na watu wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.